muthenya mwega ngakugeithia muroreri ngakorwo ngĩhoka nĩ wĩikarĩte o wega kana ngai no akũmenyeire o wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrakorwo ũgĩka muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũreri witũ ĩhihi twarĩrĩirwo atĩa ĩhihi thikũ ici aciari mararera ciana ciao atĩa nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ ngũreheire mũtaaramu wĩtagwo Caroline Ngai Thuma nĩwe tũgũkorwo tũkĩaria nake ũhoro wĩgiĩ ũreri na mũno makĩria to nĩ akorwo akĩndarĩria ũreri ũkaga na njĩra nyingĩ mũno makĩria ti ũrĩa tũkoragwo tũgĩciria atĩ no kũrehe mwana ũkamũrera akorwo akĩnjĩra ũreri nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria na nĩkĩo ndakorwo ngĩmũrehe nĩgetha tũkorwo akorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria na ũtaaramu wake ũhoro wĩgiĩ ũreri ũreri nĩ kĩĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ta aciari na nĩ ha aciari mahĩtĩtie kana nĩ ha hahĩtanĩte kuona nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere na ciũria ciothe irakorwo igĩcokerera mũciari no urerete mwana waku atĩ arĩa kwa no njoro wa gĩcini ndĩrĩ ndĩrakorwo ngĩcenjia ririkana no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra twĩ live thĩinĩ wa Facebook page itũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu Caroline Thuma ũkuga atĩa ndiĩ na ũru na tikũwenda wĩ mũkenu hĩndĩ ciothe okay mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũreri kũringana na ũtaaramu waku gũtũtarĩria ũreri wa ũreri ũreri nĩ kĩĩ na ũreri ũkoragwo ũhana atĩa kũringana na ũtaaramu waku ngwendaga tũrore ũreri maita merĩ no ũreri wĩ angũitĩri ta gĩcicio kwĩna ũrĩa ũrakerwo na kwĩna ũrĩa ũrarera hena mũrerani na mũrerwo ehe mũrerani nĩ mũciari kana mũndũ mũgima ũrĩa ũrarera mwana na rĩu tũkĩrera rĩ kaingĩ tũtikoragwo na ũtaũku wa tũrarera mũndũ ũhana atĩa na tũrarera nĩkĩ kaingĩ tũreraga ta ng'ombe ũrĩa ũkĩhe ng'ombe thara ĩrĩa ĩnore bata nĩ mwana akũre akũre wona akĩraiha araihu ũkona ta ũreka kaũndũ no ũreri nĩ mũrikĩru gũkĩra hau tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ nĩ human being ena kĩndũ gĩtagwo mental na ena emotional na icio ciothe no nginya cirerwo mũndũ ũyũ ena part ithatũ ena physical ena emotional ena mental na no nginya oke akũrĩte e mũgima na nĩkĩo gwĩtagwo kũgimara kũgimara ti kũraiha au mũno kũgimara ti kũraiha kũgimara nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũkũrĩte physically na emotionally na mentally kwoguo rĩ wĩ ta mũciari angĩkorwo nĩ ũrarera mwana ũramũrera atĩa emotionally ũramũrera atĩa mentally physically ĩrigwo tondũ indo kĩmwe ĩramerie irio hau tũtirigagwo no mentally na emotionally nĩ hatigagwo thutha na nĩ ho rĩu ngwendaga tũke mwana ũyũ ũngĩ wa ũyũ ũrarerwo angĩkorwo ndararerwo emotionally na mentally rĩ akũraga akacoka akahana atĩa mũtũrĩre wake ũhanaga atĩa afta na kaingĩ twĩna andũ agima matarĩ agima hena na emotionally ndakũrire he handũ akwamire hena kĩndũ gĩtagwo stunted growth nĩ twathomaga science primary tũkerwo wa marasmus na kwa ciako na cia kwaga nutrients fulani na nĩ tweragwo agĩa kwa ciako aga protein agacoka akagĩa na kĩndũ gĩtagwo stunted growth mwana ũtarakũra kwoguo rĩ andũ agima thaa ici na no aya maragacoka kũrera matikũrĩte emotionally na mentally kwoguo mũndũ ũcio ti ndarerirwo wega agacoka akaingĩra thĩinĩ woreri-inĩ rĩu ũgakorwo tarĩ mwana ũrarera mwana mwana akarera wana nĩkĩo ngwĩciria thikũ ici ũrakorwo ũkĩona nĩ mũciari no tũũndũ tũrĩa areka rĩ ũngĩtua kũringithania na mwana wake ngwĩciria me kĩrathi kĩmwe ĩni na nĩkĩo wonaga nginya andũ makĩhũra ciana nĩkĩ tondũ we thĩinĩ wake he andũ akwagamire agĩikara arĩ o mwana rĩngĩ nĩ wa mĩaka mũgwanja na rĩu mwana wa mwaka mũgwanja rĩ angĩhĩtĩrio nĩ mwana ũke wa mĩaka mũgwanja rĩ nĩ kũrũa marũaga
no rä u å agakorwo ena hinya tondå nä må nene nä må wä rä nä må rubai nyanjä kå hota muå ro å yå no nyita nä guo tondå ndä å ragia atä rä rä ona tå kugaga nä discipline må ngä korwo må kä ruta wä ra na må ndå ta andå acio må rutaga wä ra nao må hä tanie nao na må ragä tania å menye nä oä wä ra å rä a gä rigwo nä gå korwo kä ruta na nä må gimaru nginya hakiri meciria make tombo wake nä må gimaru no ndå ngä må hå ra må ngä hä tania na å ngä må hå ra må ngä twara na igoti-inä nä guo no gaka kana ka mä aka ena mä aka ä tatå tombo wako ndå ndivelopete reasoning yako haha ä tagwo frontal cortex rä rä radivelop å cio ena mä aka ä tatå thä no ndoä å thiaga atä a nä getha gå geka atä a no ahä tia å kamå hå ra mbara njega na atirä må ndå gå gå twara inyuä tå tiä ciragia ndå ta å cio na ngå rie hau ha må no makä ria ha mwana må nini nä mä aka ä rä kå kana nä akinyaga nä rä akinyaga kwanjia gå taå kwo maå ndå atä rä u må ciari nä anjinä agä rä irwo gå korwo akä anjikå mwä ra rä u haha nä å reka wega haha ndå reka å ru hau nä ho thä na å koragwo na å reri tondå å reri twa å tuire nä å horo wa kuonania wega na å ru na mwana å yå aciarwo rä ti å horo wa kå mwä ra wega na å ru tondå wega na å ru ä thä inä wake nä akaå menya nä akaå ta å kwo wega na å ru å reri wagä rä irwo nä gå korwo wa kuonia må ndå atä rä rä haha hekagwo atä a må ndå aiguo ekaga atä a må ndå aragä ria andå arä a angä atä a rä u watua nä wega na å ru o mwana kaigä rä ona mwana wa gå ciarwo harä maå ndå akoragwo agä ta å kwo na njä ra yake koguo rä må ndå akåranagia na mwana mwana aikara thä ndå ngä anjä a kå må boci athiä na magå å gweterera nginya må thenya we mwenyewe akanjia kwä rå gamia na metha nä getha å menye nä akinya handå ha kå thiä koguo na maå ndå maya mangä rä metagwo mwana nä akoragwo agä kå ngaihu we mwenyewe no tondå tå koragwo tå hana harä arimå tå renda kå correct na nä tå koragwo na kaå ndå atä mwana ta ciaragwo e discipline koguo tå koragwo tå kuga reke ndä må he discipline ta aciarirwo atarä na discipline kä rä a atarä rä nä kå menya na å ngä ona nä kå menya ataramenya nä kå må ruta å kå må ruta ti kå må correct there is a difference between correcting na teaching correcting rä na nä yo andå aingä mekaga å ra correct na ndå må bundithä tie nä å gakora må ndå å cio nginya nä å ramå hå ra no ndå må thomithä tie ni koguo rä ä yo twagä rä irwo nä kwaa kå menya atä rä rä nginya emotional na mental growth nä ĩkoragwo na milestone o ta å rä a wonaga mwana nä aikara thä ukauga nä arångirie ngingo nä araikara thä oo nä arakuruma kä gä a gå thiä mwana gä thä ti we å rakå ngaiti the same way mentally emotionally mwana akoragwo akå ngaiti no tondå tå tiå å guo tå koragwo rä ngä tå randa mamenye maå ndå matarä matangĩhota kwelewa kå ringana na development yake koguo ta mwana nä gå kå he example mwana agä kinya mwaka å mwe na nuthu nginya mä aka ä tatå akoragwo akä develop kä ndå gä tagwo psychological identity ingä kå ria Njoroge Mbici-inĩ Dennis no å kå hea very good explanation tondå nä wä å ä na nä å ä harä a we å kinyä te na må ndå å ngä akanjia kwä menya kå u kwanjirie njio ya 1.5 to 3 na rä u rä å kä develop psychological self å koragwo å kä geria kwä å ria niä ndä u wä rika rä u na tondå ndå ä å ä wanjagia na må ciari å rä a må rä ha wä nake haha å kauga niä ndirä å yå nonyita na rä u å ngä gå ra må gå nda handå å toä bikoni ya rä å thiaga kwa neighbor å kamå ria må gå nda waku å kinyä te ha nä getha å menye waku wanjä tie ha nä ma nä guo koguo mwana å cio akoragwo akiuga niä ndirä we na ndirä we nä getha amenye ndä å
kuhu mwana usi akura wakiva no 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 da siyo de na nikio meta hoteli botu todo utiri uduma kwa umaki duwa kwa mwero aga yuko uki no asia ni mati kwa umaki venya ni ati akura adina bere kuhu mwana usi akura guo na kuhura kuhu kamuruta atirehe ati wedu agirire. Leke, that you have no right to be an individual. Thank you, Caro. Ugamira hau otukirie orodagi kemwe ni tuko tugicokere ni getho koro githina mbere na hau hegie a kumwana ukoro akimenya kana ata ukoro akimenya. Tukiri orohanini mwiroreri ni tuko tugicokereria twina Caro gaithuma ni turako tukiareria uhoro wegie ureri wito. Radio Roa Freestones Media Training Institute atrere tondu ariri riu ndungiruta mara utathomete haria tukinyete riu na riu uro gwekaniriri turenda institute no ya Freestones ukoro kimenya uri wagirwo ni gukoro ukiruta mara maku hake ndugitagwo kamera kuya kamera to kamera niku kuya video to kuya video ugwo tu ati kuya no agirwo kamenya ikoro gwe hana atia ingikwo ni kuruta bice hano ingikwo ikuruta x-ray ingikwo ikuruta kiru ingikwo ikuruta kigugua ehe niku kuraga lu tu handu hetago editing we urenda urauta mira kuri uraruta no ngega mathaa ma guka guku guthoma we urarikirie guthoma form 4 ngega guka guthomera guku we nawe urauta mira Cambridge Media onawe ukana guthomera ni urukona kuruta wira utamenyete ati hahathia tu hatura taru hatura yoro wa editing editing ukanyita bisha uno areheru ukamikuka kinya kinya ugakate ukamieruhia ukamenyihia ongone ta kindu kwenda gwikira mutingo na gitikare gitirareho ugekira haha editing ni ici hano ugekira haha ugathondeka uguo ugatwikugatia mundu muthuku ne koirite koira wiro cio kurutiro hanu gwetago editing duka haha ne ngukwiraga hanya mwira gitago so ai caster na nirathi na kwenda ukorwo githoma ugithoma nya mwici ndokorwo githoma no wa try caster uri ita gabira tondu kindu kiu mahare studio gukaga gacoka gethirira ini kiona akirira ini koro kimita ha kimita nya mwini na ita wa try caster ndu hana ho gukwira horo ita wa presentation atirire ugaru ugaikara thi ukamenya ri ngwiko no ngwibanga o niguo njuke hane moro modu ta mo kwoguo we da gobo manu ari kiria thukuru oka otrimo we nawe urauta wira kwa media oka otrimo we nawe urauta mara kundu kwika na handu wangi oka utho to nginya ati ugitinda ku moro cine nginya hwaini afana he mathaa maria we ukuoneka ma guthoma ikatiriri uke uthomere maundu mau guku Freestones Media Training Institute. Tushokereria oringi turakorwo tukirumwa horo wigi ureri wito twina Caroline Gaithuma nwe mutarani wito muthenya omuthi na niakorwo agitutariria uria marungu maria mwana akoragwo akigerera na nikitoko tugithii na mbere nigetha tukorwo tukimenya hihi ni ha mwana akinyaga agakorwo wa gwitaukirwo kana gutaukwo ni maundu twarigia twi live thiini wa Facebook na ndumiici yanyu nitukorwo tugiciona Caro Gaithuma ukoretwo ugitarĩria uhoro wigie gatagati ka mwaka ũmwe na nuthu nginya mĩaka ĩtatũ kugo mwana angiaga kwimenya gatagati ka ahinda rĩa wakorwo gĩtarĩrie rĩ mũndũ ũcio agũkorwo ahana kana agũkorwo eki nĩ tuge nĩ ta mwana nĩ ta mũndũ akoretwo na injari ya kũgũrũ erwo nĩ ndagĩtarĩ ekirwo cast arege gwĩkĩra cast kũgũrũ kũu nĩ gwathũka
Mwana hede yo agere ya kutoteka psychological self. Ulijikane omu udo ne unique. Ta kiroregi yake. Ustia mundu we kiroregi hana ino. Fingerprint. Kwa kuwale, no asiari make turera. Mako wa matieda tuhane odumuna. Ule dimena idea. Ati mwana wako kuruhano na. Mwana wako wadagi kona. Mwana wako wadagi ya yona. Kuku maa agere ya kutoshi. Tuhana nena o. No way mwenyewe, you are very unique. Kuko mwana hedeo, agigirio ni asiari, kukono e independent human being, unique human being. Aturaka ateewe, aturaka ala raja, nigeze pikirike, akari kukwani, akeuri ya kukwani, ya tianike kira manyete, we mubati ya nike kira manyete. Kuko ole, at the end of the day, mudo si otire decision agi muta ku mekira atarorete mudo kana kudu kuki da you know do da kihota kurora zeni wake sura ni na soke atuno na kwa make we mwenye atuo make mungu the me ukoro influence ne outside daru hau ne hote na ukaka todo hau ne hoto mabaka kwa Taiwan Messi. No kali wo manire na. No wo manire no ya wale tu. No aria ma kore ile ona o mare ona thina ucio. Tondu aria ma mareraga no gwa mametie. Kugo ega koro kitu generation. So ungihota kuimenya ungihota kureka mwana ucio waku. He uria tureraga ukauga atiriri as long as mwana ucio is safe. Na andu angi me safe. Kamu allow a explore na ahote kumenya boundaries yake psychological boundary na intellectual boundary kaike to kona ko to trete pare mwana wako hey did you go to the supermarket na to kito ka ajra ni ayenda ke na derauga di kwenda na die na ni to ramuirasa wano si turatebea turehera hau anumiriga kijirani jenda tekini jenda teki hadu haki nili arona dhidamu dikiri ari karazi no ini ya supermarket ena raiti yake ari karazi flow ini na kiajia kulika na alikuwa nije tili gerilikana demu head attention gerie gemuria kurenda ke akijira direta ke de unidi ya na zone ya kurega tondu wanda ri na besta die na gitumikia giri no ri adwejere nekaga atiri ri makauga tondu ni dauga uti kureo ke ureda kuonea mwana waku power hadu ha understanding na love kugo nita mwadhi mana hinya na mwana waku. Todwe ya mutako hile ona wika na hinya na ake hindi hinya mwadhi mana. No, uge calm down to yourself. Urelax na utige kurora adu maresi yati ya supermarket. Todwe sio ni uduki. Adu mahura mwana toto ni ama satukia supermarket hini. Na ni mara iguwa toni mwana ake hile kugo. In that moment, nie motorera wakurare tu mie na mwana wakwa ona dieda akumenya ka supermarket ni igurite kana ni ajambithie na guikara thi kana andu ni marona ni anjikarire ninemetwo niwe ndirecithagia maũndũ ta mau koguo ndathi ndamũhũrĩra keki ona ndaaririre rĩngĩ tũgĩthiĩ wega na akinya harĩa kaũta-inĩ akĩanjia kuoya thuti ngĩmwĩra no nĩ tũgũrire keki agĩcokia akĩni death ray akĩoya chocolate akĩhiki akĩmwĩra mĩrute ũmĩcokie nĩ tũgũrire keki no kĩrĩa kĩratũma tũiguane kahinda kau ona ngiuga no nĩ tondũ rĩa mbere nĩndĩmũiguire koguo rĩ nĩ egũkorwo akĩmenya boundary ciake na nĩ egũkorwo ũkĩmũbundithia nginya ũhoro wa choice na ũhoro wa prioritization na ũhoro wa planning tondũ ta tũu no ndangĩhota gũthoma rĩrĩa ũramuonia power nĩguo
Nih ada tiga dua aku rogi dik, oke he mau ana aku tuh aku dikirim dia, na odoria do maya gak, mau ana sih nemu tuh nih mau nama kirim dia, tuh kedo gyo deh tiya, no kinya he yo. Eh, itu tuh nawe, ini aku orang oke, dapat mau nia, tapi we mau siari we mau gak mau no, we tamu siari you have nothing to prove. Dore no dua aku prove karena we mau gak mau no, dore no dua aku prove karena we nahi nia mau no. Tutia gukuruvira ciana citu anything kumarere na tumende tumonie wendo tumonie gitio undu ngionaga andu mationagia ciana ciao gitio tondu wonaga ni mwana ta mwana e less of a human being uria waragiria mwana waku no waririe yo boss njo ni kuria zurage uria waragiria mwana waku no unanyona andu aingi muno andu aingi makiaririria anene ao makorwo manyihite muno eni koguo ri mwana ucio ri ndungimwonia respect utambite kumuhe respect ndungimwonia wendo ati ende andu aria angi utambite kumuonia wendo ndungihota kumuonia uhoro wa kindu gitagwo self control utamurutite uhoro wa self control na regulation kita mo self regulation wewe wara kana ubehavior atia nige hau ne waroraga agikorwo wewe wara kana ni ku shout ni ku gwania mirako ni ku ikia indo ni ku hurana ugwo ni kwa mwana arerita uhoro wa kurakara na riria akarakarira supermarket ni ageka uria wikaga na we wanjie kuigua thoni no nduramenya areka uria we wikaga ugwo niguo turarera ciana citu na ciana ici nicio igacoka igatuika aciari thengiu muno makiria ngwiciria kuringana na uria wakorwo ngitarĩria ngwiciria mwana ni arabatara gukorwo akirorwo na njĩra ĩmwe ya mwanya muno makiria thĩinĩ wa ũreri hihi mwana e mũnini agathiĩ ũguo akũrĩte nĩ kũrĩ marũngũ kana stages iria mwana akoragwo akĩgerera nĩ getha akorwo agĩkinya mũndũ ũrĩa tũngiuga mũndũ ũyũ nĩ arũgamĩtie wega ingiuga gũcigweta na gĩthũngũ stages cia psychological development nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dependence kwĩrũgamia nĩ kũrũgamĩrwo dependency rĩrĩa mwana ũcio aciarwo nginya e mwaka ũmwe na nuthu akoragwo e dependency akoragwo akĩona tarĩ we the center of the universe agamba hanini ũguo mũke mũcenyetete na iria kana maĩ kana kĩrĩa kĩngĩ arenda that is the stage ya mwana ũcio na kĩrĩa gĩtũmaga akorwo that stage psychologically nĩ ũndũ wa survival tondũ hatirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra koguo rĩ no nginya akorwo e hau psychologically nĩ getha akorwo e determined nĩkĩo ũiguaga mwana akĩrĩra ũguo na akĩruta bunjo icio tondũ nĩ survival tondũ angĩhota kwĩĩkĩra so it's like they have to force you to do it tondũ waga gwĩka nĩ megũkua matigo survive from 1 year to 3 years agoka stage ĩtagwo counter dependence counter dependence mwana ũyũ nĩ hĩndĩ ara develop sense of I hau nĩho arauga I na ũngĩrora ka age kau nĩko ka ciana cikoragwo cikĩaria in that person akambia kuga okorwo getagwo stacia toga stacia ataka food that is the stage because they are beginning to understand between 0 and 1.5 mwana ũcio ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo psychological boundary ona ndarĩ na boundary ya mwĩrĩ wake ndoĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wake na ndoĩ ũyũ nĩ mamu wao atĩ separate oĩ they are together koguo there is counter dependency up to 3 years from 3 years ngo athiĩ preschool agacoka agakorwo kĩndũ gĩtagwo interdependency hau nĩho ambagia kũmenya I share my toys gũthaka na ũyũ ũngĩ hena kaũndũ kareka atĩa karoka hamwe acoka uma hau athiĩ school going kuma 7 akanjia gũtuĩka independent hau wanjagia gwĩthambia kwĩĩkĩra nguo koguo icio nĩcio stage cia psychological development rĩu the funny thing is mwana ũcio akinya the age of 13 ajagia rĩngĩ
ngwacagia rengi penance ta mwana na nikio koraga mwana ucio agikinya 16 years e hare heta go counter dependence hare ari miaka e 1 and a half to 3 years ne wala rega mawatho monge ciana nyithire ga kitha school form 2 kogo gihota kuela la stages ici hi heta mucia rio kumenya mwana uyu ni kiarani thaici ni ki kirathi na mbere meciria-ini ma nigetha uhote kumuteithia na kumurera wega niguo gwiciria ni undu wa mahinda ni undu turi uyu ni undu ngingira turore ringi tondu ni uroneka ni mwaramu muno makiria na ni wega twakorwo tukihutia tondu ona ni ndikumenyaga ati mwana ni ari marungo maria akoragwo kana ni ari maundu marungo mau makorwo tukimenya ati mwana ihinda riri akoragwo akienda ona kana ekaga uu gwiciria ni tukorwo tugithondeka ihinda ringi ria gukorwo tukira tukithomithia mwiroi muno makiria uhoro wigie ureri witu kugwo gwada ugiwe kigogo kya mwiso nigetha tukorwo tukinikiriria tubarare itu muthenya wa umuthi kigogo gyakwa kya mwiso ni atiriri tutirutagwo gutirĩ kwa tuthiaga uciari na mundu in fact telephone operator aria mathomaga tene gwika ati thimu ni mathiaga kocinene gukira muciari to muciari aheagwo mwana na ndarĩ mundu wa murutire kugwo ri ingĩ encourage utanagĩa mwana weciria kugĩa mwana kana rĩu we wĩna ciana na nĩ ũrarera caria mũtaaramu ithuĩ nĩ tũkoragwo gũkũ Hassana Sanctuary nĩ tũheanaga session tũngĩhota gũgũteithia kũmenya ũrĩa ũkũrera ciana ciaku na ũrĩa maragera nĩgetha ũhote kũmarera kwoguo caria ũteithio ũthiĩ cukuru ũthomere kũrera nĩguo na ndona gĩkorwo gĩtũhe namba ciaku nĩgetha mũndũ angĩenda gũkuona agĩkuona atĩa nĩni ũngĩenda kũnyona kana ũka gũkũ gwitũ Hassana nĩ ũgũtũkora Facebook twĩ Hassana Sanctuary email nĩ info@hassanasanctuary.com na namba itũ nĩ 0720222274 tũkoragwo harĩa Kiambu Kamiti Road handũ hetagwo Mũkuma kaĩ nĩho tũkora thengi muno makiria nĩ ũndũ wa mahinda maku na niĩ muno makiria nĩ ndakorwo ngĩthoma maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũreri na ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩcenjia kũringana na ũrĩa ndakorwo ngĩthoma rĩngĩ ũrĩa ndĩrakoragwo ngĩoya ũreri wa mwana wakwa ũreri wa mwana wakwa thengi muno thengi muno makiria mũrori ngwĩciria onawe nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ ngwĩciria he kaũndũ ũtaroĩ no nĩ wakorwo ũgĩthomithio na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũthomithia ũhoro wĩgiĩ ũreri mũno makĩria na nĩ twakorwo tũkĩigua hena ũtiganu wa gũkorwo ũkĩtũnia mwana na ũgĩkorwo ũkĩmwelewa kana ũkĩmwenda niĩ ndina ũndũ ũngĩ ingĩongerera tiga ngwendere mũthenya mwega rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩcini ngai akũrathime